Akĩhingũra obici njerũ cia kĩama gĩake gĩa TSP mwena wa Injinia kaũntĩ ya Nyandarua, Mwangi Kiunjuri augĩte atĩ bũrũri wa Gema nĩ kwĩvenia ũrevenia rĩrĩa ũkwĩrwo atĩ rũciũ rwaguo nĩ rũgitĩre mokorĩ ma mũnini wa President ndagĩtarĩ William Ruto kana mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ya TNA na URP, Ruto athurirwo na kĩama kĩa URP nake Uhuru agĩthurwo na TNA, makĩheana gĩtĩo mĩaka ĩtano. Hĩndĩ ĩrĩa Ruto abunjire kĩama gĩake akĩingĩra kwa Uhuru, magĩthurwo na Jubilee. Rĩu njiguaga Ruto akĩina karwĩmbo karĩa kainagwo atĩ ũmũthĩ ũyũ njiguaga Jubilee ngaũka ndaririkana handũ hau handũ harĩa. Nĩ mũĩ karwĩmbo kau wega? Ithuĩ twaingĩra kĩama gĩkĩ tũkĩgitĩra. We are actually creating shock absorbers for ourselves. We don't want to be finished. Aĩ tondũ nĩ twathurana. Mũmenye na nĩ ngwenda kwaria kĩu na kĩu ndaria tondũ ndĩ mũciĩ engineer. Mũmenye gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano kĩa mbere tũraikia kura tũtarĩ na mũndũ witũ tũrarũmĩrĩra candidate strong katiguo. Kiunjuri augĩte atĩ ona matathurĩtwo atongoria aya nĩmarĩkĩtie kuonania marangi mao na bũrũri wa Gema ũgĩtua matua maguo ũratarwo o mũtongoria atuĩrwo cira na mĩtĩ ĩrĩa arĩkĩtie gwĩtuĩrĩra. Nakuo mwena wa Embu, Spika wa mbunge ya bũrũri augĩte atĩ ndegwĩtĩkĩra kũingĩra kĩama kĩngĩ ta ũrĩa mũnini wa president akoretwo akĩthing'ĩrĩria arĩa maramũnyita mbaru. Gĩtĩ gĩkoragwo gĩ kĩa president agĩcaria running mate wake ũcio ũkorwo we running mate ndekaga campaign akiuga mũthure, eka campaign akiuga mũthure my presidential candidate. Koguo andũ matige gũtinda magĩta mathaa mao na mĩruke yao makĩmbĩra ũhoro wa gĩtĩ kĩa deputy president. Muturi augĩte atĩ akavoranĩra gĩturwa gĩa president na kĩama kĩa DP agĩkanyĩrĩria atĩ mĩĩto yake ya ũteti akamĩkinyanĩria kĩama gĩkĩ. Vandũ va Inooro TV, Mbetagwa Peter Mungai.